Ndereti ya ũhagũku wa ũgitĩri Kajiado ya rũgongo ti ng'eni, aikari magĩteta tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria ihanĩkaga ũtukũ na mũthenya. Saa zingine inafika mahali inaenda juu. Kũratuĩka ica ikuhĩ gũkoretwo na imwana iragagia mũingĩ makĩhũthĩra nduthi, na nĩkĩo honge cia ũgitĩri igomanĩtie atwarithia a nduthi othe nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria arĩa marahũthĩra nduthi kũmathũkĩria rĩtwa. Siku ya leo tumewapea mipangilio nzuri ya kuhakikisha kwamba kila pikipiki ambayo iko katika stage yote wameweza kuiandika na kuandika na hata kuweka ile lebo ya kuonesha hii ni stage fulani. Arĩa maratabania ciĩko ici kũratuĩka makoretwo makiuma kũraihu na mwena ũcio wa Lemelepo na Kandisi. No rĩu andũ a bodaboda nĩ makoretwo magĩtũteithĩrĩria nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩ marakorwo magĩtwĩrĩra na magakorwo tũgĩteng'ania na andũ acio na makanyitwo, koguo nĩ makoretwo me mũnene. Honge cia ũgitĩri ciendekithĩtie nduthi ciothe iheo namba ya gũcitambũrithia nĩguo gũkinyanĩria ũhũthũ arĩa marauma mũingĩ thayũ. Tondũ nĩ gũkoretwo na nginya imwana nini ta rĩu mahingĩte cukuru manetwo nĩ aciari nduthi magoka gũkua nacio na matirĩ nginya na experience ya bara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Na ukiangalia.